Turacera cukuru-inĩ ũyũ ũĩkaine ta Oriene Community Training Center itũũra-inĩ rĩa Kaburugi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara. Gũkũ gũthomagĩrwo nĩ ciana iria irĩ na mawathe ngũrani, cukuru ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha wa Catholic. Tumekuwa na wazazi wengine ambao wanaleta watoto hapa, ukimuuliza swali hajibu kwa sababu kwa familia amewekwa kwa kona, amesukuma, anaambiwa wewe ndio shida, umeleta hii shida, na sisi hatujai kuwa na mtoto mlemavu ndani ya familia. Kuma kĩrathi kĩmwe nginya kĩngĩ, arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthoma maũndũ matiganĩte, kĩonereria kĩega atĩ ona thengia wa gũkorwo na mawathe marĩ na ũhoti wa kwĩĩkĩra na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. Tumagayanĩtie kũringana na age, tondũ gĩthomo kĩa special needs ti age based nĩ stage based. No kũringana na ũrĩa tũmaroraga nĩ kuona atĩ ndũngĩkĩrehe mwana mũnene thĩinĩ wa kĩrathi kĩa twana tũrĩa tũnini, we also care more about the self esteem of the child. Kuona kũrĩ ciana ciũkaga gũkũ itarĩ na ũhoti wa gũthiĩ, kwĩrũgamia kana gwĩtwara, nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ ũrĩa manogoraga ciĩga cia mwĩrĩ na kahora kahora makahota kwĩrũgamia. Koguo for example, at 3 months mwana agĩrĩirwo gũkorwo kĩongo gĩake nĩ kĩnyitĩte. At 6 months mwana akorwo nĩ arahota gũikara thĩ atarĩ na support. At 1 year akorwo mwana ũcio nĩ arahota kũrũgama na eke kĩndũ twĩtaga spontaneous movement, no gũtembea na metha. Koguo ũngĩona wĩta mũciari mwana waku nĩ akinyĩtie mĩeri 6 na bado kĩongo gĩake gĩtirĩ kĩrehanda wega, ũcio nĩ ũndũ wa gũsignal kana red flag ya kuga mwana ũcio mũkũrĩre wake ti wa kawaida. Aciari arĩa magĩa ciana ta ici nĩ mahĩtũkagĩra moritũ maingĩ ta kũmenwo, kũnyararwo na gũthutũkanio. Mũthenya hũthagĩra diapers ta 4 kana 5, na nĩ tũkoretwo rĩngĩ na mathĩna ma gũcigũra cina goro. Ũguo nĩ tũkoretwo na mathĩna ma gũcigũra tondũ mwana ũcio abataraga hingo ciothe agĩũka thukuru agakorwo na diapers, mũciĩ nĩ abataraga gũkorwo na diapers tondũ ndangĩikara ũguo. No thĩinĩ wa ciana icio nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ na kũu mũciĩ, tondũ nĩ ũkuonaga gĩthiĩ kwa mũndũ ũngĩ ũkona nĩ karorwo ũru, ũkona karetwo karimũ kana konje. Rĩu nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno kũu mĩciĩ-inĩ, ũguo tũkenaga rĩrĩa me thukuru. Nĩ cukuru ũgũmagĩrwo nĩ moritũ maingĩ marĩa atongoria, thirikari na andũ a wendi mwega marorio maumĩre na gũteithio rũgamĩrĩri mũrigo wa kũrera ciana ici. Kũrĩ aciari arĩa makoretwo maremetwo nĩ kumĩria ciana iria irĩ na mawathe, ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ ũmanyitĩte ũgeni tarĩki 7 mweri twerekeire wa 11, makĩnyita itemi mahenya-inĩ ma maithikiri ma arĩa marĩ mawathe ngũrani. Ndio maana tumepanga mambo ya awareness campaign mwezi wa ujao wa Novemba tarehe 11. Tumepanga awareness campaign ya watu wa baisikeli ambao wataendesha baisikeli kutoka Nairobi Holy Family Basilica hadi hapa Kandara, na hatimaye hapa Kandara watazunguka. Tutakuwa pamoja nasi waendeshaji baisikeli walemavu, wale ambao vipofu, viwete, wale wa wheelchair na visiwi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.